nale mathako maingĩ gũtirĩ na andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ ndĩraigua ndiramenya nĩkĩ heo tũtarĩka nĩ kwĩkĩra tũtekĩrĩire maũndũ ma mathako gĩtũmenye ũrĩa tũgĩka nĩgetha thondeke mathako maitũ kũhana atĩa mũndũ wĩtwo Kĩario athiĩ na ũguo mbona Njoroge kwega mũno Kĩario nĩ kwanyu nĩkũ gwitũ nĩ Laikipia kũndũ gwĩtagwo Matanya Thome na kũu nĩkuo nyumĩte Tegithi we nĩ ũthakaga kana nĩ wathakaga reke njuge nĩ ndarĩ mũthaki wa mũbira na Derek ndathakaga namba 4 namba 4 haha ya defender defender wathakĩra timu ĩrĩkũ kana thukuru kana reke njuge ndathakagĩra primary etagwo Rĩcũgũ primary school ngiuma hau ngĩthakĩra Tegithi secondary school rĩu ngĩkinyia hau ngĩcoka ngĩingĩra timu ĩtagwo Thome Young Buffaloes rĩu na hau ngĩingĩra kĩama-inĩ kĩa Federation that is backward 1996 nĩ wonaga ta hĩndĩ andũ mekĩrĩire mũno mũbira na rĩu matigĩkĩrĩire hĩndĩ ya tiga na nanja ya gũkũ ndikuona ta wĩkĩrĩirwo mũno tondũ nyonaga andũ ta mekĩrĩire mĩbira ya nanja mũno ũndũ ũcio nĩ ũninĩte mathako maitũ ũgakora hĩndĩ ciothe ndagĩka ciothe no mĩbira ya nja no nĩ njũragia andũ aitũ nĩ wega tũkũrie kũrĩa tũrĩ to nĩkuo tũgũikarana no kuo ciana citũ cigwĩka atĩa cigũikara mũbira nĩ ũrĩhaga mũbira reke njuge wa mbere ndũrĩ kũrĩha kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ kwĩrutĩra na rĩrĩa werutĩra mũbira naguo kĩrĩa wĩkĩte nĩ ndaraca cia connection yũrĩ no ũkorwo haha waima ndaraca ĩno ũgĩe na mũrata ũyũ na ũrĩa ũngĩ no warĩkia kũingĩra ona obici nĩ ũkwambĩrĩria tũbiacara twaku tũrĩa tũrĩkũrĩhaga kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ that connection nĩtarĩ mũndũ wĩna kana gake kanini arona gakĩenda kũhũra mũbira rĩ ndarĩ na hope reke njuge na hope wĩ mũthaki hena hope tondũ thikũ ici cia ũmũthĩ nĩ kũrĩ ta timu ta Harambee Stars waingĩra kĩrabu kĩa Harambee Stars nĩ ũrĩkoragwo ũkĩrĩhwo allowances na nĩ kũrĩ mĩthiĩre na kĩ koguo kwĩna kanyamũ kũu no ĩkagira mũndũ agĩkaima kwanyu gwĩtagwo atĩa Thome Young Buffalo agĩkaima hau akĩgeria gũthakĩra national team ya Harambee Stars wĩra ũcio nĩguo ũkoragwo ũrĩ mũritũ wa mbere no nginya wĩrutĩre kerĩ nĩ kũrĩ thĩna wa mbeca to nao thĩinĩ wa Central mostly kũrĩa tũrĩ Central ũngĩthiĩ ũrĩa ateti arĩa mekuo matiĩkĩrĩire mathako mũno na nĩkĩo wonaga twĩ thutha ona Central koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ wambe wĩrutĩre we mwene nĩ thukuru wakwa nyĩtagwo Pasenga ũcio Nyahururu nĩ kwanyu ĩrĩ Laikipia no kĩrĩa gwĩkĩte nĩ wona nĩ thukuru ĩrutĩire thukuru yo nyene ũhoro ũcio wa ũkona nginya tarũ nĩ njũkũrĩa andũ marakwĩrorera nĩ marakũigua nĩ kũrĩa gĩtikino kwa timu cia ka mũbira igua ĩmetagwo ikino Black Rhino kaigua White Rose nĩ tũrabu tũnini reke kĩra hinya na twathi yake harĩa tũkaihũra Sande ũngĩathire mũndũ ima kanitha wathia warĩ aranjio gacoka kĩharo mũbira na gũkũihũra ũkona nĩ merete mũbira wao nĩkĩ gwathire nĩkĩ twaterĩire ikinya reke njuge atĩrĩrĩ mahinda macio andũ nĩ merutagĩra mũno ihinda rĩu nĩ kwarĩ nginya timu yakwa nyetagwo Dumberi Rising Stars mĩaka ĩyo nĩ ũraririkana ũguo iga kĩwanja nĩ kĩaihũragwo tondũ andũ nĩ merutagĩra ũngĩerire mũndũ arute ciringi 10 hau athiĩ kwanyu gatũndũ ningĩ nĩ akũruta no mũthĩ ũkũruta mbeca wĩigua atĩ ũraruta ciringi 50 ũthiĩ mũbira hana nĩ thĩna tondũ tarũ ndwaririkania Dumberi Rising magĩthaka na Dallas kwarĩ na Dallas na kwarĩ kwarĩ na nyamũ ĩtagwo Maradona na Bonista ũgathiĩ gũkora ingĩaga cie Bombers na Gakarolina cia ũra mũbira nginya ũkaigua nĩ ndirikanaga twahithaga ũkehitha kwa nyiri ũkerorera mũbira na nĩ ciakuire nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndakwĩra hĩndĩ ĩyo andũ nĩ merutagĩra tarĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathakaga ndarĩ mwĩrutĩri wa mbeca ũmũthĩ ũngĩra mwanake arute ciringi ciake igana athiĩ kũna nĩ hinya atĩ athiĩ mũbira rĩu koguo hatangĩgĩa na sponsors nĩguo thĩna atĩ mĩbira mĩingĩ ĩrĩa tũrona rĩ ona tarĩ wĩ mũrũgamĩrĩri wa FKF Mount Kenya rĩ nĩ atĩ no mĩbira ĩrĩa ya wahecimiwa makĩenda gũthurwo na mathurwo kana maga gũthurwo ũhoro ũcio ũgathira no ũcio nĩguo thĩna nĩ tũkwenda kũgĩa na structure kuma gwĩ county citũ itenge mbeca tauguo kwanyu Kiambu nĩ kũrarĩ njĩra njega mũno nĩ kũratengetwo mbeca nĩ ngavana ũrĩa ũrarĩ kuo Blue Minister wĩtagwo Waikenda ũkona irabu ciothe nĩ iraheagwo mbia na igakorwo cikĩrutĩra gũthiĩ no rĩu wathiĩ kaunti iria ingĩ ndũrakorwo ũndũ ũcio wĩkĩrĩirwo mũno rĩu kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ kaunti cithondeke structures cia kũheana mbeca cia mathako
na rĩu magavana maya nĩ merũ marĩa marathurirwo nĩtũkũmindi maũndũ ta macio na ndiũĩ mũrĩ ta rĩu wa FKF rĩ nĩkĩ mũrabanga nĩkĩ mũbangĩte nĩkĩ mũngĩenda kana nĩ taratara ya mwena ya Kataru kwanyu Laikipia ngeo kũndũ ta Kiambu Nyeri ũguo Nyeri nĩ marathondeka kĩharo gĩtagwo Rũrĩng'o kĩrigiti ndona kĩharo kĩrĩ kĩranjia gũthondekwo but ĩyo nĩ njiganu macio ti maiganu gĩtũmi nĩ gĩkĩ ona ũngĩthondeka kĩwanja na ndũrehete mbeca cia timu icio no tũhũ ta rĩmwe nĩ tũikarĩte na ngavana ũrathuurwo Laikipia Ndiritu wa Mũrĩithi irabu cia Nanyuki na tũkĩmũhe mathĩna marĩa me Nanyuki na akĩmoya na rĩu tondũ nĩaraikaire gĩtĩ kĩa ngavana gũtirĩ thĩna atoĩ rĩu reke tweterere tuone kana we mwenyewe ũndũ ũcio nĩegwĩka atĩa kĩama kĩa mathako proposal ici nĩmĩcineanĩte kũrĩ thirikari proposal icio reke njuge ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ proposal ciandĩkagwo tene ikanengerwo magavana marĩa mararĩ kuo na itiathiaga through tondũ nacio thirikari ici cia kaunti wonaga nĩ kũrĩ katero ingĩ njũru mũno wathurwo APS wa sport kũu kana minister wa sport wena katero ciaku nacio koguo itiraingĩrana na federation rĩu tũngĩũria magavana maya marathurirwo nĩmetĩkĩre kũingĩrana na federation nĩgetha wĩra ũrutĩke na mathako makũre na iwanja nacio ciũkĩre na no nyende kũhutia kĩrĩa mũciari wĩna mwana ũrathoma na ũrenda kũhũra mũbira nĩkuona ena kĩhoto gĩa kwĩra mwana ũcio ndũkĩgĩa na mũbira we ndikuona harĩ bata wa kũmwĩra atigane na mũbira gĩtũmi nĩ gĩkĩ mwana ũcio ndũĩ njĩra yake ya kumĩrĩra tondũ nĩndonire he mũirĩtu ũmwe ũthakagĩra Harambee Stars tuĩtagwo Nedi Atieno ndamũrikana agĩthomera thukuru ĩtagwo Tartar ta rĩu ũmũthĩ mũirĩtu ũcio nĩ ũndũ wa mũbira ũcio wake wamũkinyia harĩa gũthakĩra Star FC ta rĩu kahinda gatarĩ kũnene arahotire kũingĩra wĩra wa jeshi koguo mũirĩtu ũcio nĩ aranini kamu koguo hatirĩ bata wa kwĩra mwana eherere ũndũ ũrĩkũ reke athiĩ na mbere ta rĩu ũngĩũka gũkũ ta Mathare ici ciĩtagwo wa maica nĩ ũgũkora ciana icio nĩ iradevelopwo ũrĩa kwagĩrĩire ũgakora nĩ irathiĩ Norway mwana ũcio ũgakora ena maũndũ maingĩ enamo na agatuĩka nĩ ũrĩkoragwo nĩwe feeder ya timu ta Harambee Stars kana Mathare United ũguo hatirĩ bata wa kũmwĩra akue ngoro tondũ Nanyuki timu ĩrĩa ũngiuga ngũthirwo nĩ ta irĩkũ thĩinĩ wa Nanyuki timu iria ngũthiĩ nĩ Nanyuki Youth kwĩ Nanyuki Sportive kwĩ Nanyuki United kwĩ na ingĩ ciĩtagwo Thunderbirds no rĩu iria cia mũingĩ hau iria cia community nĩ ta Nanyuki Sportive Nanyuki United na Nanyuki Youth na timu cingĩhota gũthondeka ciothe cithondeke timu ĩmwe problem ĩrĩa yũkire Bwana Njoroge nĩ ĩmwe o timu gũtirĩ ĩtarenda kũiguĩka na coach gũtirĩ coach ũtarenda kũiguĩka koguo gũtirĩ hĩndĩ ũrĩra timu atĩ ĩtigane na ĩno ĩnyitane na ĩno ũndũ ũcio nĩ haro wambĩrĩria nĩkĩ kĩra discourage tiga kwaga mbeca anake na airĩtu kũingĩra mathako na kĩrĩa marauga ũthiĩ nĩ tũiguaga ta ruonaga ũngĩthiĩ ũrĩa ligi ya Kenya bũrũri yothe kana Kenya Premier League ĩrĩa ĩrĩa hana thaa ici athaki arĩa aingĩ nĩmaimĩte mwena ũmwe makĩria wa Western na tũraria ũhoro wa Western na Nyanza na rĩu acio angĩ Nairobi no ũngĩthiĩ ũrĩa athaki arĩa maimĩte kũndũ ta Central arĩa maimĩte Turkana na kũu kũngĩ guothe nginya Mombasa nĩ anini mũno gĩtũmi nĩ gĩkĩ Bwana Njoroge he ũndũ ũmwe ndakwĩra from county kana kuma kũrĩa tumĩte ateti arĩa twĩ nao matikorwo mekĩrĩire mathako ta rĩu ũngĩthiĩte kũndũ gwĩtagwo Vihiga nĩ ũrakora gwĩ timu ĩrathondeka ũretwo Vihiga United ĩra sponsor nĩ ngavana ũrĩa ũrarĩ kuo ũretagwo wa Karanga na ningĩ ona predecessor ũyũ wake ũrokire no kuo no erera timu ĩrĩkũ ĩyo rĩu kĩrĩa gĩtũmaga twĩ discourage andũ aitũ gũkũ Central na Turkana nĩ gũkorwo andũ aitũ atongoria enyewe matiĩkĩrĩire mathako ta maũndũ maya mangĩ na nĩkĩo wonaga thutha wa mĩaka 5 mũteti arĩũkaga akaruta gĩkombe gĩake thutha wa mĩaka 5 wona immediate rĩa thurwo nĩ ũguo agagĩcokia gĩthurano gĩgĩkwo Gavana Kamau Ngogoyo tournament ciũkagwo hĩndĩ ya siasa ciathira gũtirĩ ciathira mũteti nĩ ũguo athaki icio macoka magathiĩ kũ athaki makorera nĩ talent Central gũtarĩ talent ciĩkuo no andũ arĩa gũcirora nĩo gũtarĩ koguo Central na kũngithaka kwenye Laikipia nĩ kũrĩ andũ mangĩhũra mũbira na macindane na athaki a kuma ta Nyanza ũguo nĩ ũkuona ta timu ya Nanyuki Youth ta nĩ gũka ĩgathaka na timu ta Mathare United ya Nairobi no kaigua timu ona yumĩte thĩ mũno ya gũthwo mbaũ 3 kwa noti ĩkorwo timu ona ĩrateithio
Egeka atia na ndime magiria kwirorera mathako andu nimetikagira kumira kwa wingi nigenda kuya miroreri nyene arauga ati horo wigie uria tugikuria mathako na nijui kwina ndigi muno mekuga tari mundu gutona thende giko nyora njira atiriri ndari muthaki mukari muno na nginya handu ingiona mabataro ma muturire ni maingiha ngiremo ni guthie na mbere tondu wakorwo ni ku balance mathaa ma wira na mubira no korwo twaheirwo support ngwiciria tungire kundu kunene muno ucio ni uma korwo mundu ucio ni aheagwo support ye haria mangiri ona haria thakagira mangiri mbere muno tangu njira pasenga nya ndaro atinya hururu uria ngwiciria ni mundu gutwo Salmi Gitau ha thank God jugona ribone raiga kwaga sponsor na kuhuthirwo ni ateti nikio kinyite mubira grassroots no cio ni guo thina uria munene tondu timu citu ni ibataire gwiciria cio uri uria cingĩingĩra ligi on league basis undu iriteithikaga o mwaka no ruo mundu muteti oka arute gikombe kia 50,000 imingitire wona thira ni uguo andu itu magathirira hau Njoroge geje mugeni ucio wa mithako mwire twaguthaga tigithi secondary na bao nyingi muno nginya maguthagwo ni Inoro secondary kakuri Inoro secondary twathakaga nayo ni kuri Inoro secondary nayo hau na Nyuki town na ni atuguthaga ngana hena ni arari uria kuri mubira wa Kenya grassroots ni mundu witu araiga uthiraga on kuu ni undu wa corruption ugigakinya ni guthakira ligi ya Premier ukorwo huthirike mbeca nyingi muno nginya gioga kwa ngoro reke njuge wa mbere ne mambe meherie corruption tondu stages cia guthaka ligi ya Premier ni cio nyingi wa mbere no nginya wambiririe ligi yetagwo district level timu yaku ithake mithira irikie ligi mwaka mugima yume hau qualify no muhaka yuke na beno imwe nigetha ingire kindu gitagwo county league koguo ni stage ya keri kumania hau yume hau ithie stage ya gatatu etagwo provincial kumania hau ithie stage ya kana etagwo division ni Super League ni Super League National Super League NSL kumania hau nigetha riu ingire Premier koguo stages nicio nyingi koguo mwana kese kejeria na miaka 18 akie Premier League na kwithate ni egukinya ito mutigio tari gina season ya mutigio wote season imwe mutigio wote season imwe ndena shire ngi muno yoka na ndi maroria maundu mengi muno ke guthomera ndumiria maroria shire maroria nikira ikipia na kugukira tengeri ngeguo na ile ikipia ndi matengeraga muno na ikipia ngirora bwana Njoroge ira ni Rift Valley koguo atengerie no makoro mari ingi na ni kwa tamota guthondeka iheo cia atengeri kana atengeri ngaithi muno kuma guthondeka kire gwikite we mutengerie we uteithagio ni kaguru gaku we wika koguo na kiria kieranirwo haria kaguru gaku andeithia wone kindu kiriku wone kindu kiu ati muno kwa yathaki kumilia mamwe ni muruire gimone guthi kundu ucio niguo thina turorete ha future ya mubira wa maguru iha na kiria central leke njuge future ya mubira wa maguru central no yagirire kuma na nginya na mutongoria wa bururi no tuonaga riria Harambee Stars ya hota ni ametaga nginya State House akamakaribisha no gutu guku central na ni kuwa climate na ni wetu githuraga muno onake ni kwenda gwicirie acoke na mucie agaikagia kanyamu kanini ka mathako no cio niguo nduri ongiteithia nigetha andu itu mokere tondu thiku njire ke ngwira mundu gwitwo Njoroge ona utari na gia kuria ndungithi guthaka mubira ucio na hwaini gwaku mucie ni wetereirwo tondu ndurora makia Laikipia kuna tengeria hanya muno muno nginya gikiro gia kimaburi lero ni mundu gwitwo Vicky the Peacemaker hajanya huru na Laikipia mena athaki ngi muno na Central Matthew uhoro wa kuitirira iheo kuria no cio niguo thina uria twina guo na kire tungiria nikio nguirie no na makaunti maya marathurwo ma governors strategy korwo no mathondeke sports ni ta industry na no irehe mbeca kuri andu muno tani ni no gwere na tani tau haria nyumete ate backup njega no ni mwenyewe ni nderugameire na siasa icio cia muvira ona kaigwa ni thiete ngatwara team ya under 17 Burundi the head of delegation na thiete Tunisia ngatwara team ya Gor Mahia the head of delegation koguo goza nao indo cia kuingirana na ukona Gor Mahia tari succeedaga niki na Nyuki Sportive Academy Gor Mahia na succeedaga ni kindu kimwe wa mbere aria inerai ni cie kunyitana na ni cie gukiria timu
tau no onire makiruta mugate makaigaga ciringi nere rutaga ciringi imwe kaingira he muthi riu koguo mugate ucio ni mekugura muno kwao ukira maundu maria mangi haya kamurio niki gitumaga thirikari yage gwikirira mathako tondu tumakaga ni kuigua ati ona thaki imwe aitu akifururi rimwe ni macenjagwo nginya mbeca ciao nginya rimwe makagomera mathako ni atia kwagirwo ni gwikwo ni atia tatuhe mwerekera ngurire bwana Njoroge undu umwe tungika nigetha tweherie andu itu makona mbeca icio cimakinyirira kwagiriire ni kuma kwi minister na PS makoro mena goodwill ire ya kuhe athaki kiria giki yao na administrators na wa sport na magakorwo makiheana kiria kiagirire no ungiuka utuike we urioyaga kanyamu kamwe ugekira muhuko karia kange muhuko nduri handu ateithia athaki acio no cio tu kiria turenda no goodwill na hindu ni tukiria athaki itu ndeyuria tiriri kwina mwihoko kimathako kuri andu a Central kama mundu ngukira gutumukore niwe wanyama rucio leke njuge atiriri thini wa Central twina mwihoko tondu kuri athuri amwe ndiaga muno ta heruge muthuri etagwo bwana Henry Karenga ona he muthuri urari chief of staff wa county gwitwo George Wainaina andu acio ni marageragia gukorwo makinyitira Central ria kwagiriire hagia gathina ukaigua mundu ni araikia tubeca twake tauta ucio gwitwo Karenga hende aheanire uniform ya milioni imwe thini wa irabu cia Central uguo kona tungigia andu tu akurutira ni uguo talent ni ciana stagnation na nyingi muno no iteithie talent no iteithie na gukira githomo ona gukira githomo totau no igua mundu ni araima guthaka muvira kuri wina githomo haria no urathaka muvira agathia ko wira ucio wa jesi uri ungi agathie ihenya riake rikamuteithia koyo uthigari wa njera riu koguo talent ni ri uteithio no kama wacha parodia nikero rero rito turaria kana ujo miro turaria rwa gikuyu mufira wa maguru timu cia KPL ndugimaigwa muno kana ngijero na thaki ni atari ona makini 3% ni talent tutari kire gitumaga na enda kwira wega handu hatari mbeca mugitu ndungi muigua no cio niguo thi niguo thina koguo no nginya twambe tu set up mbeca handu haria wanyita no ona ciringi tuli hora mako hindi ndo igwa ciringi ni njira handu hau mari thaka urimu kana ni muwe kwe wa thaka koguo ni ciringi tutue mupira tutue commercial tutue commercial taru kigo ngeheo mbeca-ri urikuria kirata kia Nanyuki Sportive kwa muhiano no muhiano turoya uro kirabu kiginya ni kwenda gitikirie gikiro gia kimaburi nicio ngenda yeke tiga mbeca niato ngimekira athaki acio uria tungimekira muthaki ni arenda kuheo taru imagare taru ukamuruta Nanyuki ukamutwara Mombatha ukamuruta Mombatha ukamutwara Githumu Kisumu nurona riu muthaki ucio ni uramuiga uria kwagiriire tondu ni uramuhe exposure kiria kirendekana ha muno ni exposure na nikio ngurire exposure nigetha yonekane ni mbeca koguo ria Nanyuki Sportive ahora turafuze tu hau na gataya kinya no ngithi handu ari ngomba winya kwa no tini amenya ona imagara kuma hau ime Nanyuki athie karatina riu ona ekugurwo bao inyanya tondu haria niho muico na mathako mangi mathako maya mufira kira muvira reke njuge na ni ngurire ithako ria ri ukiriirie rio ryenyewe reke tutue no ri ihenya na faribo nurona ni rageria gukira ithu itu ni mareka wega no ihenya ni gukorwo we niwe na kaguru gaku nurona koguo ithako riri you believe in yourself no riu no ya muvira wa mbere taru nuonaga Harambee Stars rimwe gikinya handu ikarega guthaka tondu gutiri allowance urona riu ona mathi guthaka kiwanja kiria matire na mood wa guthaka and those are now the problem nona tarumagire mufira uria kwagiriire nona tamura nyitirira maslahi ma muthaki wa mufira uria kwagiriire guku bururi ni ihinda riri reke njuge ndirirakinya level yo biu no ni rikinya tondu no nginya muthie na steps ndona mwana ndaciaraga no muthi na akambia guthii na ndaika iyo koguo ni leadership ni rithie yuke ria yagiriire nito ni ngai mathako tareke ngore muhiano kwina mufira tarungiri andu no makwire rucio Manchester United igathaka na timu ya Leicester City no kuri Arsenal agathaka na Liverpool weekend no raikura Gor Mahia agathaka na AFC weekend ni niki tondu nitwagire mikakati ile yagiriire thiini wa muvira no tungigia na structure tumathi nginya iguru iria irarumirire keri imwe mundu ni arimenyaga muvira niguo gukura ucio no kindu kia mbere tutari na structure ningire ke ngure problem bwana Njoroge muvira wa Kenya
ni political tari ukingira office ugithurwo no muhaka okorwo ri warainite na ng'ania no ngiako waraini na ng'ania nduriho na ndeke ndige kwaria muno tondu na no korwo na aria me office muno no korwo mundu ona ringi arehirwo ni mundu akirwo nyita mbeca ici rugama gitikiriku hura aria mekuo riu koguo mundu endari na ujuzi uriku uria na nikio rona problem ya muvira wa Kenya it is at the political dimension hemu rajira ta Anthony Gishimona ni adirikania miaka mingi muno ya muvira ndari gano ni Karia FC ya Karia to mita moria Karia mutiari ya tiri mwa gabla kiraino wapi na udaga ikino ndi ya goalkeeper wetagwo Simu Baraza fafa wa wi wa Marefe unakele muguri muvira muno na JJ na todia tukere muvira kuria kundu gwetagwo ikino kiharo uria aradirikania kanjira hari hajago ndukaini ni murio wa jogo ndukaini safa na nduka hau kana maundu mengi muno mari mega ma muvira tarwe ni wina memories kega muno cia muvira no ndwire wega wakwa ni njikarite kundu gwetagwo Kiambu muno ni njikarite nginya Gatundu niguona nginya ngengi wa muigaia yuka guthurwo ndika mwana kanini hindi oyo anake meimaga makiugaga turathi guthurana na mukungugu to ni mendete ngengi na ni ateithagia mathako muno kuriku kuria na hau niho nani ndamenyeire muvira ngiukira atia riu nikio ndakwira maundu maria urona muvira background yaguo na kuria thino wari mwega no riu uroka ni undu wa mahitaji na ki ugakorwo resort na ni matatirio matete taru ngirora andu agithunguria no maririkane atha Kenya jua magugu niguo kugegwirwo ni mufira wa GFC Jesse githunguri no maririkana na ikino Black Rhino hoji kiharo ya githunguri mataga Old Trafford hari kiharo kukurite kigeuria wendo uyu munene wacoki ucoka ugakwira haya udungi mathako ma mathe Christian secondary taru thaici kwina timira kakuria kuria ni gwetagwo Gulu woga ndawo waiga ugajuga kuna how level ya competition bila kule shimite central ya daka muno nega competina no makira hawo timu daki coka kuigwa no ithiria kura ni riri ni kubaga structure so ni tupataire ima thukuru wi urarora na hari urarora na hena ni hari na wagiriru no ru ungikiuma thukuru na kure ni uronaga kaundu gaka na guku mwena ni uraga no ndungirumirira undu ucio bwana Njoroge no cio niguo thina uria twina guo muthi ningi riu tugiuka tau no na ni njiraga andu aitu aya marathurana wakinya ni ithurano cia ici ciothe ti we muthaki wa muvira na we mundu wa mathako ndura mundu ucio wa mathako tondu mundu ucio ni we thina uria urari handu hariku riu wathie ungithie nginya kaunti ici wonaga ma MCA mathurwo uguthie ukore MCA ni kurerwo ni gugucetwo mbeca cigana ona cia mathako akarigwo ni cia ndui koguo gutiri undu uria urika atia we atakiwe bata wa mathako maya niki taru mundu agitia oya kirafta kia mufira kinini kia andu ethi kirafta giki agithere uria kiri thondekaga mbia taru no kiguria matatu ta igiri niguo ati muthaki ucio aria matari wira me magakorwo magithukuma igakorwo ni revolving koguo mundu baini akirukania inuka na kanyamu kitu sustainable lakini kuri na magena mufira wajira kire kiraga ni mbeca imagiceria muradi athaki ucio the muri 18 na kana 24 ni mari hotaga gwithukumira mbeca o yenyewe niguo agikaga uria tari kiharo agakorwo wira-ini ucio no cio niguo ndakwira atiriri tari ungithie ndu ni twathondekire thirikari cia county wona we muthaki wa mathako utari na mundu wa mathako haria thirikari ile ya county no tuhu gitumini giki mundu ya thia seterwo budget ya milioni 1 ona ndangenda ku uniform andu aria mathako ona beca nyithia micamani-ini irathi micamani-ini gutia tondu na kugurira andu uniform ndikuga ni kwa mateithia ona ungigurira andu uniform no magurire muvira ndona mateithia ni marabatara maigire mbeca handu hariku kana mambiririe miradi tarute yo waiga magurire ona ko ni nisaniyo they reform that money na megutura marireirio nduriku makere hawaii na ngari igathondekwo na ako ni weekend ngari ira no aramatwara muvira uriku uria marathi mugeni witu angiheo kanya no hote gukuria taranda nyingi muno cirorira thi kuri andu ethi matahotaga gukinyira irabu nene taru we no ukinyirie mundu kirabu kinene reke njuganie no nginyirie tondu anateithia na ni ngoretwo ngiteithia na ni ngoretwo ngingi andu wa gwiciria guthondeka na kuria iguru ngakiciria guthondeka kuria mucini tondu kuo ni ukubatara ona wathurwo handu wicirie ningi haria ume
haria umite no nducio wi bata muno ni taru mundu akenda guthikira ta Gor Mahia ko darona ni kuona mbeca no na rege na kihoni mekinyete level yo tondu Gor Mahia no ekuoneka thakire Harambee Stars athi Harambee Stars ni ekuoneka thakire ira Wanyama niguo ni teke njuge atiriri ungithita ukwa hari ni no njike scouting iyo tondu akoo ni coach wa Gor Mahia ni murata wakwa chairman wa Gor Mahia ni murata wakwa atongoria mena irabu icio ni arata akwa koguo no hote guteithia mwana uria kuma haria thi nginya rugongo ni kuona atia kana mundu angithiko leke njuge atiriri kiringi muhe ni namba ya thimu atuhurire tondu ni kaingĩ rĩu ndũngĩgĩtinda ningĩ obici kũrĩa rĩu nĩ ũgũthiĩ gwetha tũmaũndũ twaku mũndũ agĩgũkinyĩra atĩa namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 790 659 cokera rĩngĩ nĩgetha mũndũ tano anyite wega 0725 790 659 nĩ mũrĩhagia scouting kana mũndũ mwana akorwo nĩ mwana no kũmũrwo scouting ndũngĩrĩhia acha bata nĩ mwana athiĩ kũrĩa oneka nĩ mwega ũyũ nĩ coach ũrĩkũ ũcio ndũngĩrĩhia scouting no yo ni chonjo kama no akĩigua inaanza kuniguraga mupira matikinyete akũgũra mupira no magĩkinya harĩ tondu no mwetaga otakĩmani igakĩmatwara kuga kĩmonia maũndũ rĩu thengiũ Kĩmani nĩ gũka na ũguo waria no he ũndũ ndeyũria nĩ mwarumia ateti mũno atĩ manjagia timu hĩndĩ ya thurano ciathira timu ĩgathira nĩguo kũrĩ gũtirĩ andũ angĩ mangĩendia timu kwĩ makambuni mehona mbeca ona gũkĩra ateti aya na ũrĩ ũrĩa gwekire bwana kama uwi rĩu ngĩthiĩ nĩ harĩ kambuni ta haha hanyũrũirũ handoroge etagwo Butterfly na wathiĩ nayo tondu no ĩrenda Butterfly no ĩthondeka mĩrĩnjĩti no ramĩona na tondu ĩrenda rĩtwa rĩa kambuni ĩrĩa rĩ yake rĩu ĩna timu yayo kĩndũ gĩtagwo Nationwide koguo makambuni onao tiatigĩrĩre na thutha makambuni manyitĩte mũbira nginya ũngĩthiĩ Jakaranda obisas kambuni teyo nĩ ũkora mena timu yao kũndũ kũrĩkũ na nĩ mamĩũkĩrĩtie mũno no ya mũteti ĩkuaga ũteti wathira nĩ mũrata wakwa the problem ĩrĩa tondũ nĩageragia kũrũgamĩrĩra mũbira Kĩng'ang'a anjĩra thĩna ũrĩa menaguo rĩ atongoria marathura arĩa maranengerwo mbeca magacigĩra ũru marakũiga mbeca cia athaki ũguo nĩguo kũrĩ ũguo ndanahenania nĩ tũkoretwo nake mũbira-inĩ mũno miche mwanake wĩrutagĩra mũno mathako-inĩ so I know him aciari nĩ mekaga ateta rĩu mũciari ndũĩ no amenya mwana wake ũrĩa hana o gatene akamenya ũyũ ena kĩheo kĩa mũthemba mũna rĩrĩa kũrĩ wathi kũrĩ aciari ingĩ no matiheaga ciana ciao opportunity wera mũciari ta rĩu no makochwo nĩ coach fulani harĩa arute 200 magakochagwo etĩkagĩra rĩu wona mwana ũrĩa keheo kamwana kamau gĩkorĩrwo hau no andũ nĩ mekwenda mecirie iheo cia mathako ina bata mũno no handũ hatarĩ mbeca mũgĩkũyũ hau nĩho thĩna dono na kura nginya gĩthurano nĩ kĩrathuranwo mũndũ nomination mũndũ okaheo igana akariganĩrwo nĩ ũrĩa wĩkaga ciĩko agathura igana rĩrĩkũ na rĩrĩa mũthenya ũcio na rĩrĩa mũtumba giti ya kilo cigana ya mũthenya ũcio tu rangi no ũrĩa wa mbeca Thank you muno Mr. Kĩmani na nĩ wega muno tũgĩtukĩra ũrĩa tũgeria gũcokia rigi cio watene wa mathako tondũ na nĩndirikana mami yake mandathi yake Haro Kamau haya kawagĩtezo gũthaka kũgũrĩte ki nĩ mũndahũthĩria mũbira endete kũhũrwo nĩ mathako wĩtare bari nĩ mũbira wari no nĩ kũrĩte okay nĩ kadire mũthako wakaga mũndũ wathiĩ kĩnjĩ kĩharo kwĩrorera maburoti hĩndĩ ĩyo meko ndagĩa mbeca njega dream yakwa nĩ gũkagĩa kĩrabu kĩega thengio thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV tũcemanie mũthenya wa kiumia hĩndĩ ya tabarĩra ya ngogo ya nyĩmbo cia tene kũrĩa kwa Inooro FM thaa thita nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnjithia na wikendi njega Ngai enda tũcemanie mũthenya wa Jumatatu haha hĩndĩ Inooro rũciinĩ asante thank you